Igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi nĩkuo atwarithia 16 a bodaboda makinyirio magũmĩirwo nĩ thitango cia kwagarara ihoto cia ũmũndũ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Mbere ya mũcirithania Gilbert Chikwe ekwĩrwo aya megũkorwo makĩhingĩrwo rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 20 na nĩ kũrũmĩrĩra ihoya rĩrĩa rĩikirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria makĩenda kũheo ihinda rĩiganu rĩa gũcokanĩrĩria ũira. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Parkland tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ, ekwĩrwo aya nĩ mahithũkĩire na gũtunya mũtumia thimũ mũthemba wa iPhone ya mũigana wa ciringi 130 na magĩcoka makĩmũhahama kĩmwĩrĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, ekwĩrwo aya nĩ meteteire makĩenda thikũ icio inyihanyihio, ona gũtuĩka mũcirithania nĩ areganire na ihoya rĩao akiuga gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire nĩ kĩa ũnyamũ na ũguo nĩ nginyagia ũthuthuria baranginyo ũkorwo ũgĩtabanio. Kuna shida, niko na mtoto kadogo ka miezi 3 na bibi peke yake. Nilikuwa naomba koti please, kama ungeona hata siku moja maya magĩthiaga na mbere mũngũrũrio wa gwethana na ene bodaboda arĩa makoretwo makĩagarara mawatho ma barabara nĩ ũtabanirio ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arathanire mũthenya wa ira. Kuta madereva wengi wa bodaboda wako na license ya gari lakini hawana ya bodaboda kwa sababu bei ni the same. So mimi naweza sema ni vizuri sana kama wanaweza tuangalia sisi kama riders wa bodaboda watupunguzie bei, at least ikuwe 4,000 ama 5,000 ikiwa mingi sana. Waharifu si kwa bodaboda peke yake wako. Waharifu wako kila mahali. Tunaomba serikali iweze kutuhusisha sisi kama viongozi wa bodaboda ili tuweze kujulikana, waweze kujulikana wale ambao ni bodaboda harisi na wale ambao si wa bodaboda harisi. Kaunti-inĩ ya Naikuru ene bodaboda nĩ matetetie ikinya rĩu makiuga o makoretwo mathingatĩte mĩtaratara ya gũkũrana ekinaĩ ũndũ ũmwe na arĩa maragarara watho gatagatĩ-inĩ kao. Gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui akiuga megũtigĩrĩra nĩ magayũkania ngano na thawani rũhonge-inĩ rũrũ. Hauwezi harass all bodaboda. Mtu ako na document anakutolea license, anakutolea insurance, anakutolea mabati ya association na bado namshika na ako na element na reflector. It is not good. Among them they are very good people ambao wanafanya kazi kwa njia ambayo ni mzuri, na pia kati yao kunaweza kuwa kuna wahalifu. Mũngũrũrio o ta ũyũ nĩ ũtabanirio kaunti-inĩ ya Embu ũndũ ũmwe na Mombatha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.